Send or receive money from anywhere in the world to parties with a phone number or a bank account on a zero transfer fee within minutes, including receiving money. You can use pay bill and TIN numbers to pay expenditure in Kenya using LEMFI. Every time you send $100, send and request money from your family, friends, and acquaintances with LEMFI. With LEMFI, you can send or receive money from anywhere in the world to parties with a phone number or a bank account on a zero transfer fee within minutes, including receiving money from Kenya. You can use pay bill and TIN numbers to pay expenditure in Kenya using LEMFI. Every time you send $100, you'll enjoy $30 cashback across the world. LEMFI has the best rates and you can't afford to miss on your phone via Play Store or App Store. Use LEMFI today, and when asked for referral code, write Prestige and you enjoy the bonus. Be global with LEMFI today and enjoy bonuses on every transaction. Kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na ũtheri wa kũmũrĩka njĩra yakwa, nĩkĩo mũthingi ũrĩa mwega na mũrũmu wa gwaka mĩtũrĩre itũ. Kiugo kĩa muoyo, tabarĩra ya mwanya ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai nyamũre na igaitĩrĩrio maguta o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo, nake kiugo arĩ Ngai, nake kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo, ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. Mwathani agocwo mũthikĩrĩria mwende, nĩ ndakũnyita ũgeni nĩ tondũ wa gũkũnyitana na ithuĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves TV and Radio. Nĩ thengiũ nĩ tũkwendete mũno. Hamarĩtwo nĩ Rev.Anthony Thuita kuma CFF Kent gũkũ Washington, USA, na karibu thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kiugo kĩa muoyo. Ngai witũ nĩ agũtũrathima. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa tha cia Ngai na Ngai witũ nĩ agũtwĩka. Reke tũhoe. Mwathani, twagũcokeria ngatho, nĩ twakũgoca ihinda rĩrĩ mũthamaki, ngĩmemerekia kiugo gĩkĩ Mwathani o thĩinĩ wa mũtambo ũyũ. Ndahoya wega waku Ngai ũkinyĩre mũthikĩrĩria wothe ũyũ thikĩrĩirie, na nĩ ndahoya Ngai witũ ũcemanie nake, ũcemanie na mabataro make. Nĩ wega Ngai maũndũ-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho. Amen. Asanti. Nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Aroma 9 mũhari wa 11. Ndenda kwaria ũhoro wa tha cia Ngai ũrĩa ikinyagĩra mũndũ wa Ngai, na ũrĩa tha cia Ngai ikinyagĩra mũndũ rĩrĩa mũtũrĩre waku ũrabatara divine intervention. And mercy is love that responds to human need. Tha ciũkaga kũgarũra situation ĩrĩa ũragerera yamũkĩre bĩba. In fact, it says this, in an unexpected way or unmerited way. And also mercy is forgiveness. Tha nĩ itũmaga mũtũrĩre ũgĩe na gũcenjia mũno, ona ũgĩe na gũkorwo atĩ ti hinya waku watuĩkania ũndũ-inĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera, no nĩ tha cia Ngai ciatũma ũndũ ũcio wĩkĩke. Na in fact maandĩko nĩ maragia thĩinĩ wa Roma 9 ũhoro wa Jakubu na Esau, ona mataciarĩtwo nĩgetha tũmenye ũhoro wa warie wa tha cia Ngai. Nĩ kwenda kwaria ũhoro wa tha icio cia Ngai, warie wacio no rĩngĩ gũkinyĩrĩra rũcinĩ rwa mũthĩ, tondũ maũndũ-inĩ mangĩ tũgeragĩra tũrabatara kũiguĩrwo tha nĩ Ngai. In James 2 and verse 13, the Bible says, mercy triumphs over judgment. Tha nĩ itoragia cira wa Ngai. No korwo nĩ situation kĩritũ kĩrabatara tha cia Ngai tu. Amen. Ona ũkĩhoyaga, ona ũgĩthaithaga Ngai, no tha cia Ngai irabatarania tu nĩgetha kĩũndũ kĩu gĩkũritũhĩire kĩhorere na ũgĩe na kuona Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Maandĩko makauga ũhoro wa ciana ici ona itaciarĩtwo nĩgetha tũmenye ũhoro wa warie wa tha cia Ngai. Thĩinĩ wa Aroma 9 nĩ ngwenda gũthomera mũhari wa 11 na no tũthome mũhari wa
ikumi nigetha tumenye kihumo kia ciana ici igiri. Mandiko makauga na toroguo wiki ona ningiri beka ona kereria ari kirie kugia ihu ria muthuri umwe na kithe niwe witu Isakari. Ona ciana icio itanaciarwo kana igakorwo ciikite undu no mwe mwega kana muru nigetha uhoro wa muthugunde ni Ngai wa gwithurira andu urume gutikana twike ati marithuragwo ni undu wa maundu maria mekite. Amen. Rĩrĩa twatua kwaria uhoro wa tha ti nĩ tondũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩkĩte mwega kana ũrĩa ũngĩkorwo wagĩrĩire nĩgetha tha ituĩke cia gũgũkinyĩrĩra. Nĩguo mandĩko marauga ona ti ũndũ wa kwenda ũcio mũmetirĩ. O hĩndĩ ĩyo Rebeka ũcio akĩrwo atĩrĩrĩ ũrĩa mũkũrũ agatuĩka ngombo ya ũrĩa mũnyinyi, na no taguo handĩkĩtwo atĩrĩrĩ nĩ Jakubu ndendete na Esau ngamũthũra. Verse 14 tukiugia atia ni undu wa uhoro ucio Ngai ri ni agitua undu utari wa kihoto aca he kurwaga gutuika uguo amure uria erire Musa ni atiriri ndiriguagira mundu tha o uria ndirendaga kuiguira tha na ngacaira o uria ndirendaga gucaira. Ni ndahoya ihinda riri urotuika umwe wa kuiguirwo tha, ciana ciaku irotuika cia gukinyirwo ni tha cia Ngai na ruciaro rwaku rurwamukira tha cia Ngai kiundu-ini kiria ungikorwo ukigerera me maciroketiu. Amen. Tha irogukinyirira thiini wa ritwa ria Mwathani. Na tondu ucio ri niguo nduonekaga ni undu wa uria mundu ekwenda kana uria mundu erutanagiria, no ni undu wa Ngai kuiguanira tha kana uria Ngai iguanagira ti kwirutaniria muno kana ti kiundu wereherera hari kio nigetha utuike we no wamukira tha. Undu uyu ni wa Ngai kuiguira tha uria enda kuiguira tha. He mundu mwe wari gitumu wetagwo Bartimaeus riria aiguire Mwathani ni arahituka akayurukina mugambo munene kiaria ciugo ciakira Mwathani Yesu mũrũ wa Daudi njiguira tha. Amen. Nake Mwathani akirugama akiathana, he commanded bring him to me, akiathana arehwo hariwe akiagwere hubitaga kukaria mehumbaga agigaikia kora igwa Mwathani ria mwita akiamukira tha. Mwathani arogocwo urotuika wa kwamukira tha ihinda-ini riri twaria nawe kaundu-ini kau uragerera ringi no ukorwo ni ukireirwo muno urabatara tha cia Ngai, no ukorwo wi mbara-ini nene urabatara tha cia Ngai, na ti undu wa kwirutaniria, ti undu wa kugeria muno, ti undu wa mawiko maria wikite mega. Ciana ici tia ciaritwo. Amen. Tondu Ngai aiguagira tha urenda kuiguira tha ritwa ria Ngai rirogocwo. Amunike mandiko-ini ri Firauni ekwirwo atiriri undu ucio kiumbe niguo watumire ngutugirie ati niguo nyonanie hinya wakwa ni undu waku nayo ngumo ya ritwa riakwa ri ihunjio thi yothe. Uguo ri gugakioneka ati ni ngaiguira tha o uria ndenda kuiguira tha, ningi uria enda kumia ngoro ri ucio ni akamumia. Na ni undu wa uhoro ucio ri we no ukihunjiria atiriri niki gitumaga ature atetanagia ritwa ria Ngai rirogocwo, ritwa ria Mwathani rironeneha. Uguo ri gugakioneka ati we ni ariguagira tha uria enda kuiguira tha. Amen. Na urotuika umwe wa gucemania na tha icio muthenya wa umuthi. Kiugo kia Ngai kiuga thiini wa ibuku ria Ibrania 4 tuke giti-ini gia tha kia Ngai nigetha twamukire mercy and grace to help us in the time of need. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Tha cia gutuma tuteithike. Tha iteithagia mundu ihinda riria wi hatikaini wi mabataro-ini. Na thiini wa Lamentation no nyende tuthome maandiko mau. Amen. Uhoro wa tha cia Ngai ni njeru oro kiroko. Lamentation 3. Jina la Bwana lipewe sifa. Masakaya ithatu na tuigua tha icio ikinyagira mundu uria Ngai enda ikinyire. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Mwari wa 17. Hallelujah.
weri ni guikania waikanirie ngoro yakwa ira ihaniririe na thayo ngia kuriganirwo na hingo yo ndagicaire ri ngiuga atiriri hinya wakwa ni muthiru ogwata gutanya kuria ndiratuire ndanyite hari Jehova. Takiririkane thina wakwa na kinyaririko gwata ururu wa muguta wa nyongo. Maundu macio ngoro yakwa no imaririkaine ikaina mathaini wakwa. Uhoro uyu ri niguo nguririkana na nikio nguikara ndi nyitite ni undu wa mituganire ya Jehova nikio tutaninitwo biu. Amen. Nigutuika tha ciake itiri hindi ithiraga. Mituganire yake ikoragwo iri mieru o rucini. Great is faithfulness. Kwihokeka gwaku ri ni kunene muno. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ngoro yakwa yugaga Jehova nowe rugai rwakwa tondu ucio ri ni ndiri mwitanyagira. Amen. Tha cia Ngai itithiraga. His mercies, amen, his faithfulness, they are new every single day, every single morning. Na ndahoya muthenya wa umuthi ucemanie na tha icio muturire-ini waku. Psalms 85 yaragia uhoro wa mercy. Mercy and truth have met together. Tha na uhoro wa ma ni ciacemania. Righteousness and peace have kissed. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Uretikira muturire-ini waku ucemanie na tha cia gutuma family yaku igie na ngurani ari family iria ingi ni tondu wa kuiguirwo tha ni Ngai. Wira waku ugie na ngurani, huduma yaku igie na ngurani, ciana ciaku igie na ngurani. Amen. Ni tondu wa kuiguirwo tha ni Ngai. Now in Psalms, that's the one I have read is Psalms 89 and verse 14. Righteousness and justice also are the foundation of your throne. Mercy and truth go before your face. Psalms 89 and verse 14. Mercy and truth go before your face. Thano horo wa ma iviaga ile mbele yako. Amen. Huruma za Mungu zinapofika katika maisha ya mtu zinafanya maisha ya huyo mtu ipate kibali. Tha cia Ngai ciakinyira muturire wa mundu itumaga muturire wa mundu witikirike. Maundu-ini maria we ukugianite muno ukigeria mahanike ni tondu wa kuiguirwo tha ni Ngai makahanika oro rimwe. Visitation ile ogwetereire kuma kwi Ngai nigetha icenjie face ya muturire waku. Tha cia Ngai cia gukinyirira undu ucio ukahanika oro rimwe. May you find mercy in Jesus name. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Na mwandiki wa thaburi 23 augire mercy, goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Aria hothe urithiaga. Amen. Ona ria ugathi kuri andu aria matakui ukagia na undu ucio wa kuiguirwo tha. Amen. Ukagia na undu ucio wa gutuma wendeke. Ukagia na undu ucio wa gutuma ndungikwo uru ni tondu ni uraiguirwo tha. Jina la Bwana libarikiwe. Proverbs 3 from verse 3 to 4. Let mercy and truth forsake thee. Tha no horo wa maitiga kweherere. Amen. Na nikio kiugo kia Ngai kiugaga tuthengerere giti-ini kiu kia tha kia Ngai nigetha twamukire tha cia gututeithia. Thini wa ibuku ria Ibrania 4 hindi ya menyamaro ne hindi mundu maukaga muturire-ini ugakorwo kio rabatara tu ni Ngai akuiguire tha. Amen. Ona cira uria gukorete ni muritu na no ukuhinyiririe no Ngai akuiguira tha undu ucio uma muritu ugatuika muhuthu. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Gwenda tuthome thiini wa Exodus 34 from verse 6 to 7. Na tha cia Ngai ni njarie muno na ni akinyagiria tha ciake kuri njiarwa na njiarwa. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Riria mbari ya Israeli mari bururi wa Misri manyariritwo muno ni bururi ucio mari ngombo ciao, Mwathani akimaiguira tha akimatumira munabii na tondu wa kumaiguira tha Mwathani akirutaniria na hinya wake na guoko gwake gutamburukite kuonania mawiko make bururi-ini wa Misri ni tondu ni amaiguirire tha kuitukira maundu maria mageragera. Riria Ngai akuiguira tha ni bararagia guoko gwake iguru riaku nigetha akuruirire
nigetha kuhotanire nginya kuri tho ciaku ni tondu wa tha cia Ngai nginya kuri aria magukiriire ni tondu muturire ungiukirirwo ona wirutanirie muno no ugie na hinda iritu muno muturire-ini no ni tondu wa kuiguirwo tha ni Ngai undu ucio no utuike wa gucenjia ukorwo riu the upper hand uhoro wa guoko kwa Ngai kwa hinya kuonekana gwi kwa mwena waku ni tondu wa tha cia Ngai gugukinyira kio kia Ngai gikuga atiriri thiini wa Exodus 34 nake Jehova akihitukira mbere yake akianagira akiuga atiriri uyu niwe Jehova niwe Ngai uria wiguanagira tha muno amen Ngai ni wiguanagira tha muno na agakinyiria andu wega wake na ndahiuhaga kurakara na niyirwo ni tha na uhoro wa ma niguanagira tha muno. Je, huko katika hali ambapo unahitaji hizo huruma za Mungu? Huko katika hali ambapo unasikia Mwathani, I need mercy, may mercy locate me, thacia kwira utuma kiundu giki gicenjie, thacia kwira utuma wira uyu ngoretwo njukirwa na ndingiheo promotion ni tondu wa gukirirwo o riria nderutaniria muno ngiciria ni nguheo promotion wira-ini ungiakaheo badala yangu no tha ciaku cianginyira gutire kindu kingihota kurwa na tha cia Ngai. Na maandiko mauga reke nguthomere ringi nake Jehova akihituka mbere yake akianagira akiugaga atiriri uyu niwe Jehova niwe Ngai uria wiguanagira tha muno na niwe ukinyagiria andu wega wake na ndahiuhaga kurakara amen na niyirwo ni tha na uhoro wa ma. In verse 7 akauga atiriri na aiguagira andu ngiri na ngiri tha kota agituika umwe wa gutarwo gatagati-ini ka andu aria mangiguirwo tha amen. Ona bururi witu utuike ni umwe woria ungiguirwo tha. Mabururi ni mageragira mahinda maritu, mabururi ni mageraga mbara nene, no Ngai angiguira bururi tha bururi ucio ni ugeaga na kihonia amen. Ngai angiguira muthamaki tha bururi muthamaki ucio ni ageaga na kihonia. Ngai angiguira family tha ona ehanite terathira ona ehanite tayukirirwo ona ehanite tekoretwo gikorwo ni maundu in a family no ukore maundu maria maramukora ni ta pattern uyu ni akorwo ni uyu ni akorwo ni uyu in the same family nginya mugakinya handu ngoro cianyu ikahinyara no Ngai angimuiguirira tha amen. Maundu no nginya magaruruke guoko gwake no nginya kuonekana muturire-ini wanyu na thire gikore kimuhinyiriria tondu rikiona mbara iria murarwa nacio ni mbara ciihithite ingi ni mbara cia witchcraft mukageria maundu ni maremire biu mukerutaniria muno ni kurituhire tha cia Ngai irotuma maundu macio magaruruke guoko kwa Ngai kuonekane katika kila hali. Kama ni ndoa zisimame, kama ni watoto Ngai magie na hatima magie na destiny na magie na mwihoko thiini wa muturire thiini wa ritwa ria Kristo. Uguo ri ni tha cia Ngai gukinyirira ngiri na ngiri na njiarwa nyingi. Na verse 7 na niguagira andu ngiri na ngiri tha na niwe Ngai uria muohaniri waganu ona mahitia ona mehia ritwa ria Ngai rirogocwo na niwe Ngai uria muohaniri mahitia ona mehia na niguagira andu ngiri na ngiri tha ritwa ria Ngai rironeneha na niguagira andu ngiri na ngiri tha. Mimi naomba wakati unapolisikia hili neno huruma za Mungu zikupate katika hiyo hali, huruma za Mungu zikupate katika hiyo kazi, huruma za Mungu zikupate katika hiyo huduma. Rĩngĩ no ũkorwo wĩna case ĩkũritũhĩire mũno na nĩ ũgeretie ũrĩa ũngĩgeria nĩgetha ũhotane igũrũ rĩa case ĩyo. Ngai arokũiguĩra tha tondũ nginya tha icio cia Ngai witũ nĩ itoragia cira. Mercy triumphs over judgment. Tha cia gũkinyĩrĩra maũndũ marĩa makoretwo ũkĩgeria na ũkĩgeria gwaku we mwene, ũkĩgeria na ũhoti waku we mwene. Nĩ harĩ handũ ũhoti wa mũndũ ũkinyaga ũgakinya mũico, nĩ harĩ handũ ũũgĩ wa mũndũ ũkinyaga ũgakinya mũico, no tha cia Ngai itumaga kĩũndũ kĩu ũrageria na your effort, ũrageria na your strength. Tha cia Ngai kũrũĩrĩre, tha cia Ngai cikũhotanĩre, tha cia Ngai cionekane igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Uguo Ngai akĩiguĩra Israeli tha, Ngai akĩiguĩra andũ ake tha. Na haha akĩaria na ndungata yake Musa aramwĩra, agĩthiĩ mbere yake akĩmwĩra
nini Ngai uria wiguagira ngiri na ngiri itha. Amen. Na toko maiguira tha nginya ngamohera mehia mao. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngũthoma kiugo kĩa mũico gĩ thĩinĩ wa Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Mika 6 and verse 8. Mika 6 na mũhari wa 8 na jina la Bwana litatukuzwa. Amen. Tha cia Ngai irocemania nawe. Mwathani arauga, I desire mercy. What does the Lord require of you? Amen. Mwathani arabatara ki ni tondu waku. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha huruma za Mungu zikupate katika jina la Yesu Kristo. Mika 6:8. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mika 6 na mstari wa 8. Biblia inasema hivi. Mika 6 mstari wa 8. The scripture says this. He has showed you, man, all what is good, and what does the Lord require of thee, but to do justice, and to love mercy, and to walk humbly with your God. Atiriri, we mundu uyu, githe Jehova ndakuonetie maundu maria mega. Amen. Mwathani arotuma wone maundu mega. Ngai witu ndonagia mundu maundu mega. Ota kamuturire we nduri wona undu mwega. No ni kwina ndumiriri muthenya wa umuthi. Ngai no akuonie maundu mega. Ni akuonetie maundu maria mega. Githe Jehova ndakuonetie maundu maria mega. Ngai ni undu uriku Jehova aragwatha wike. Githe to wikage maundu ma kihoto na wendage uhoro wa kuiguanira tha na utwaranage na Ngai waku winyihitie. Amen. Nĩrĩa twamũkĩra tha na ithuĩ nĩtũgĩaga na ũndũ wa kũiguanagira tha. Amen. Ũguo tũigua Ngai witũ arĩ wa tha nyingĩ. Na ithuĩ let's portray the same. The Bible says in Matthew 5 and verse 7, blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Kwa hoteka we kĩrĩa gĩtũmĩte wage kwamũkĩra tha nĩ tondũ ndũrĩ na tha. Nĩ tondũ iguagĩra ũrĩa ũngĩ tha. Ona mũndũ ũtarĩ wa hakuhĩ nawe. Andũ angĩ ona wagĩrĩirwo nĩ gũteithia to arĩa tu mũwaine nao. Ngai no akuhuthire uteithie mundu nigetha nake murango uria ungibatara kuhingurwo mbere yaku uhinguke. Aria maiguanagira tha nao ni maiguagirwo tha. Ndahoya umuthi wamukire tha cia Ngai muturire-ini waku na kuhitukira kiundu kiria ungikorwo ukigerera tha cia Ngai ro gukinyirira thiini wa ritwa ria kitheru. Na angikorwo no wende kuheana muturire waku hari Kristo ningwenda kuhoya ihoya riri nawe o hari uri woteka ni uraigua ni urenda gucarenda muturire waku kuri Kristo. Riri ni hinda riega ria kura Mwathani ni ndoka nindetikira gutuika mwana waku. Reke tuhoe. Mwathani nindetikira utuike muhonokia wakwa garura muturire wakwa hekiambirie keru kuma umuthi ni thiini wa ritwa riaku. Amen. Reke tuhoe. Mwathani twagucokeria ngatho ni thengio ni tondu wa kiugo giaku uhoro wa tha ciaku iria ikinyagira ngiri na ngiri. Ndaria tha ciaku Ngai kuri muthikiriria wothe waigua kiugo giki. Tha ici irotuika cia kuruta wira muturire-ini wake. Irotuika cia kuruta wira ministry-ini yake. Irotuika cia kuruta wira nyumba-ini yake. Na arotuika wa kuona tha ciaku ikiruta wira na ikionekana ikiruta wira hari maundu maria mothe mamarigicĩirie. Urogocwo na urokumio thiini wa ritwa riaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime mũno. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. The easiest and most convenient way to send money from UK, EU, US, Canada, and UAE to Africa, Asia, the Caribbean, and Latin America at a great rate with fast transfers to mobile money wallets on popular networks. Use Tap Send, the best app to send money from your smartphone anytime. We are giving you an extra $20 bonus for sending any amount above $50 on your first transfer. Then use the promo code Kiari Prestige to claim the bonus. You can send directly to recipient's bank account or M-Pesa number. Join thousands of people worldwide who use Tap Send app. It's simple. Tap and send.
Our NMLS ID is 2108069. 2108069. First things first. Go to App Store or Play Store and download Tap Tap Send Money Transfer app, and you are ready to go. Remember to use the promo code Kiaria Prestige to demand your bonus. Tap Tap Send. Easy, simple and fast. Muthikiriria na muroreri wa Pacific Waves Television ndakugeithia na muthenya wa muthe ndoka gucera guku gwa Champions Real Estate kuria tugucemania na mutumia wetagwo Grace Wamwere na niwe ukoragwo CEO na ndoka niguo muthikiriria na muroreri tate gutaro na kwirwo uria tungeta kwigwatira nyumba guku mwena wa America. Champions Real Estate Company ni kambuni iri gatofuruni wa America he wendia wa nyumba ciakitwo na mwakire wa kiriu. Ni makuhete mweke waku we muikari wa America kwigera na nyumba yaku kiumbe. Kiariwa Prestige ni acerete kambuni ino akagea na umenyo mwingi wigie wendia wa nyumba na niwe uharirie riboti ino. Madam Grace Wamwere murugamiriri munene wa kambuni ino ya Champions Real Estate akoretwo wira-ini uyu kwa makiria ma miaka 18 na kwoguo ari na uge mwingi no utaramu wa kirathi kia iguru hari wendia wa nyumba America. Amungirora imwe cia nyumba iria arendia ni kirorerwa ni iri na mwakire na mucoro wa kuguciriria maitho. Ni tutagite for a very long time. Already have kiambiriria-ini kambuni ni koretwo ko for 20 years. I've been doing koretwo ngiruta wira for 18 years. 18 years. Riu ni njui he ciuria ciicokagira. Yes. No ciguagite na andu aria wendagiria ithane ne magurire kana matiagurire. Kana andu make inquiries. Yes. He ciuria iria ciicokagira muno. Nikuo. Ino rikane ciuria imwe iria uragio muno ni customers yako. Most people are afraid of credit, and others are afraid of income. Others are afraid of how much they'll be paying a month, but we're here to help them and let them know it's possible. Mutaratara wa uguri wa nyumba ni muhuthu ta uria aratariria. Yes, we help people own their own homes, own American trips, and what we require is you have a job, and then you have a good credit score, and then we have in-house lenders who do a wonderful jobs, and they strictly deals with a community that are looking to have homes, not just one home, and we work on people who have 620 credit score and above. Even the people who don't have good credits, we also help them so we can make sure they own homes. Nakio kiuria o yothe ngikorwo nakio kigie uguri wa nyumba utari mukinyaniru Grace Wamwere ni egukuhe. Yari kiuria kingi ningi njigua muno ngiuria ni ati is this the best time ya kugura nyumba? Ati mahinda maya ri ni mumega ma kugura nyumba? No mwirori wakwa reke ngwire hurira thimu na nigucokeria kiuria kiu. Na aratwirire ati mundu o wothe no wegere nyumba ona akorwo credit score yake ni mucoketi na thutha ni eguguteithiriria. Mutaratara wa kuigera nyumba ino no thikũ 30 tu ugakorwo igwaku mucii. Ena wabici county tiganite Washington State na no warie nake kwetũkana namba yake ya thimu nio 425-931-0713 na kumena wa Federal Way ena wabici 32700 Pacific Highway South Suite 2 Federal Way Washington 98003 na kumena wa Everett County 1723 100th Place Southeast Suite A Everett Washington 98208 na kumena wa Edmonds ena wabici Iriari 525 5th Avenue South Suite 101 Edmonds Washington 98020 no mutumire email kuhetukira wamwere.homes@gmail.com kana ucere urenda-ini rwoneruo www.nwchampions.com. Champions Real Estate, home of endless possibilities. Pacific Waves TV. Nenyuge na neta. Shiaraya. Pacific. Mshewa ikeno. Pacific Waves Radio. Togoragia. Ayage makaro merera. Pacific Waves TV. Wokone Pacific Waves TV. Send and request money from your and acquaintances with Lemfi.
Send and request money from your family, friends, and acquaintances with LEMFI. With LEMFI, you can send or receive money from anywhere in the world to parties with a phone number or a bank account on a zero transfer fee within minutes, including receiving money from Kenya. You can use paybill and TIN numbers to pay expenditure in Kenya using LEMFI. Every time you send $100, you'll enjoy $30 cashback across the world. LEMFI has the best rates and you can't afford to miss on your phone via Play Store or App Store. Use LEMFI today, and when asked for referral code, write Prestige and you enjoy the bonus. Be global with LEMFI today and enjoy bonuses on every transaction. Send and request money from your family, friends, and acquaintances with LEMFI. With LEMFI, you can send or receive money from anywhere in the world to parties with a phone